Mwaka wa 2022 ukuite kimera gia bata rũgano-inĩ rwa bũrũri rĩrĩ wĩharĩrio wa gĩthurano kĩnene wĩkĩrirwo na mĩtũkĩ mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩu, maingĩ merĩgĩrĩirwo kuma kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩguo kũhotithia Akenya gũtua matua marũngĩrĩru megiĩ mũtongoria ũrĩa magĩrĩire. Kenya is getting into a critical phase of a transitional election, with all eyes trained on the key contenders for the presidency and by extension their running mates. The media's place in leading the way in facilitating Kenyans to evaluate the presidential and deputy presidential candidates is most vital now than before. Ngwatanĩro ya ene nyũmba cia mohoro, athũrimi a mohoro na kanjũ ya kũramata nyũmba cia mohoro bũrũri-inĩ rĩu nĩrĩkĩtie kwarĩra meharĩria mothe Ndereti-inĩ hiũ ĩrĩa ĩkuruhanagia ahũranĩri a iturwa cia president na anini ao, na mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩrĩo Ndereti ĩno ĩkanjĩrĩria. The public watakuwa na fursa ya kushiriki, watakuwa na fursa ya kutuma maswali, na vile vile maswali hayo yatajumuisha katika mdahalo huo iwapo yatakuwa yakihusika. It is this culture of freedom of expression that has encouraged various stakeholders in the electoral process to hold debates for political and other professional organization elected positions. Kuma mwaka wa 2013 nĩrĩo Ndereti ici cianjĩrĩirie, na ũguni wacio harĩ gũteithĩrĩria Akenya gũtua matua ndũngĩhithĩka na kũrĩ ateti arĩa mangĩng'athĩria Ndereti ĩno merikagio ũgwati-inĩ wa thabarĩ yao ya ũteti. It is suicidal for any presidential or deputy presidential candidate not to attend this. We expect and we will work with them. We will work with the various stakeholders. We will work with the various presidential candidates once they are announced, and we are positive, we are confident that because they want the best for this country and because they want to communicate with the voters, they will attend. Anyiti itemi aya merire Akenya kũmarĩra methere kũmakũra kuma kĩhĩngĩca-inĩ gĩa gũtua matua na gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi rĩrĩa magĩrĩire mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano. The aforementioned media partners have effective today appointed Clifford Machoka, currently head of external affairs and marketing at the Nation Media Group, as the head of the presidential debate secretariat. He will coordinate a diverse team of members from the partner institutions to engage political party partners, stakeholders in the electoral process, and organize the 2022 presidential and deputy presidential debates. Ndereti-inĩ ĩno Akenya magĩaga na kanya ga gũthikĩrĩria na kũingĩrana na ahũranĩri a iturwa mweri ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.